to the state coffers and your child is held in hostel. So, things that encourage corruption. That is why out of the 20 billion, about 5 billion was going to staff welfare, to address the staff welfare. And we are telling them, oya tugithina mbere thengia wa thirikari gukinyiriria wirutiri wayo hari kugacirithia ruhonge rwa githomo guku bururi-ini na banene ya aciari kaunti-ini ya Kiambu ni marateta makiuga githomo ni gucoka kiracoka thi kurigana na aciari kuma gicigo mbunge kia Limuru mariga gutire na mabuku ma kuigana ma guthomithia ciana undu uria uhutitie na njira nene githomo gia ciana ciao. Njau ya Kinuthia niyo ina riboti ino makiria. Kuringana na aciari kuma kaunti-ini ya Kiambu, thirikari ndirahota gukinyaniria mutaratara mweru wa githomo uria wagiriire kuona kuri na unyihu wa irathi, wagi wa mabuku ma guthoma na laboratories thukuru-ini nyingi. Makiuga gucererwo kwa mbeca cia githomo kuri thukuru ni kuracokia na thutha mathomo bururi-ini. Maritio hindi ya igongona ria uheani wa basari Limuru, kuria makiria ma arutwo 5,000 maragunikire na kigina gia ciringi milioni 66. Mwana no wende athome smoothly no nduri na mbia fees riu nginya ithiete kaneneha tondu turabocwo turihe cito na turihire thirikari no tene thirikari ya turihagira ithu tukariho kindu kinini muno. Macoke nacio pathways ici arimu tutirona ta thirikari ireharirie wega gukona arimu a grade 10. More specifically, I want to speak about grade 10. Iyo niyo ndirona as the chairman ona arimu iturako twina ona aria maratigwo grade 9 bado arimu ni changamoto nene muno. Capitation ndikinyaga on time. Onokorwo ni gukinyaga njerere koguo by the time irakinya already muciari ni arirwo agure buku agure turamu agure indo nyingi no korwo no ikinyage on time ri tutingirwo tugure tondu tene ndonaga bia ciakinyaga even before the schools open. Mwena-ini wake mubunge wa Limuru John Kiragu augite ati ta bunge ni marutite wira wao, akiuga ministry ya githomo niyo yagite gukinyaniria wira wayo na wigiririki. Iria turoria minister wa education na andu ake ni ati makorwo mari andu onao marebanga ati o demands uria irathie ikihanaga cia thukuru nao magakorwo mari andu akwibanga na andu marona mbere no tutingituika ati ithuĩ ni ithuĩ twi mbere onio me thutha na kire turamera ni ati uhoro wa arimu magirwo gukorwo mekite assessment makamenya ni kukurendekana arimu indo cia capitation nacio indo icio irakinya ri ciana ikahingura ri irathie holiday ri onio magirwo gukorwo me mbere itu tondu wira ucio ni wao. Ngiguithiraniria maria marahanika kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Njau ya Kinuthia. Tugitigana na Njau ya Kinuthia Kiambu na kugena kuona ati arimi kuma itura ria Kambe ya Juu na Shabani kaunti-ini ya Isiolo maratara hathara thutha wa njogu gutharikira migunda yao na guthukangia irio ciao. Njogu ici irerikana ciumite migunda ya nyamu iria iri hakuhi na aikari ikoretwo igicaria irio kuona ni gukoretwo na riũa inene mwena ucio. Kuringana na aikari aya migunda ya makiria ma eka 200 nirigitie guthukangio ni njogu ici kwa ihinda ria mieri 2 mihituku. Riu ni moritie ruhonge rwa nyamu cia githaka gwika mituki na gutigarira njogu ici ni cia cokio kuria ciumite niguo kugitira hathara makiria. Ikicross unajua Jana usiku tulivamiwa na ndovu. Ndovu karibu famili mzima ambayo inakuwa ndovu 12. Zilitembea area hii yote. Kama unavyoona zilituharibia kitunguu, katuharibia mboga. Kuna hata wale ambao miti zao pamoja na nasari za maembe, ndizi zote zimekuliwa. Mimi nimeshikwa na mstiko, nasikia hata kama nitaanguka, pressure imepanda juu ya shamba yangu, imekanyangwa area yote. Tumelima na pesa ya maruni, sijui tunaenda kurudisha na nini. Serikali tusaidieni. Juu shida sasa imeingia. Hii ni hybrid, pesa ni ya maruni, tumekimbishwa, tumekosa hata mahali ya kuenda. Hii ndio kazi ambayo tumezoea kufanya, ndio tunapata na mapato yetu.
Hii mashamba yetu ndio inalea familia mingi, kuna watu wengi ambao wanafanya kazi huku ndani ambao wanapata mapato yao. So ndovu imetuharibia na si mara ya kwanza, zimekuja almost kama mara 6 hivi, na ndovu ni nyingi sana. Imetuadhiri sana, imetukanyangia mashamba, imemaliza machakula zetu zote, mimea yote yenye tulikuwa nayo imefagiliwa. Yaani tumepatwa na shida sana. Watoto wako mindi tamu. Mandi wanarudi shule. Ile mboga ilikuwa inatarajia kwa kupata mapato ya nini ya watoto wasome, saa hii hakuna. Tukikuta mashamba zikiwa zimeharibiwa, zimekanyagwa na ndovu na zikaharibiwa kila kitu, na ni mimea ambaye tulikuwa tunatarajia ili kusudi tupate naye kipato. Ukiangalia hao wanyama hakuna kitu ambayo wanatuletea ambaye wanatusaidia naye. Ni hasara wametuletea. Ni hasara wametuletea na ni hasara kubwa sana. Tulikuwa na chakula kabisa, tulikuwa tunaamini ya kwamba wakati huu hatutakuwa na drought ya chakula, lakini hapa shambani, sehemu moja ya shambani hapa Isiolo, saa hizi tumeingia katika drought kwa sababu ya ndovu. Hakuna mtu anashughulika. Sisi ni kama hatuangaliwi na ni kama serikali sisi haina haya na sisi. Kwa hivyo serikali tuambie kama sisi wakulima wataenda kututupa wapi? Sisi ndio chakula na watu wenyewe, hiyo serikali inategemea mkulima. Kuma Isiolo no atongoria ikiro itiganite thirikari-ini ni magathiriirie mivango ĩrĩa thirikari ikoretwo igikinyaniria kuri muingi guku bururi-ini. Mwikirigiti wa bodi ya waki wa mabarabara Anthony Mwaura akiuga thirikari ya Kenya Kwanza ina mubango wa gwaka barabara kilomita 28, nake mũmbunge wa Kirinyaga Central Gacoki Gitari akiuga a Kenya ni mekugunĩka na njĩra nene nĩ gũikara thirikari-ini. Kanitha-inĩ wa ACK wa St. Gatwe kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo atongoria ikiro itiganĩte marekinyĩtie igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa mabarabara Engineer Jackson Magondu. Na atongoria makĩgathĩrĩria makinya marĩa thirikari ĩtacũkĩtie harĩ gũkinyanĩria ciĩranĩro iria thirikari yerĩire mũingĩ. Mũikarĩte wa bodi ya kuramata waki wa mabarabara Anthony Mwaura akiuga atĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 3 mathĩtwo makorwo magĩaka kilomita 28 nĩ President Ruto. Ametuambia na Magondu in the next 3 years anataka tujenge 28,000 kilometers. Mnasikia? Hiyo mnasikia? Kutoka tupatiwe uhuru mpaka last year tumejenga 22,000. In the next 3 years anataka tujenge 28,000 kilometers. Bwana wa Mahiũ, kazi iko kwenu. Mwaura akiruta mũkana kũrĩ ene kandarathi arĩa maraka barabara gũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho wona maga gũkinyanĩrio waki wa gĩkĩro. Hiyo pesa mnalipwa nayo ni hawa watu. It is taxpayers money. Wanataka mjenge barabara nzuri. Si mjenge barabara ambayo kesho kutakuwa na mashimo. Mjenge barabara kesho itabebwa na maji. Tuesday tulienda na Magondu huko Narok. I was very embarrassed. Mhubiri nilisikia aibu sana. Wamasai wakisema ile barabara ilijengwa na Wasugu 1937 haijabebwa na maji. Ile barabara imejengwa na nyinyi watu wa Kera. Miaka 3 imeisha ndio imebebwa na maji. Mũmbunge wa Kirinyaga Gatagatĩ Gacoki Gitari akiuga atĩ ahotorete gũtetera mũingĩ arĩ mwena wa thirikari. Gitari augĩte mũingĩ wa Kirinyaga ũgũikara mwena wa thirikari nĩguo mathiĩ na mbere na kũgunĩka. Ndarũgamĩrĩra tiri-inĩ ngĩona atĩrĩrĩ, nĩketha andũ a Kirinyaga Central magateithĩka rĩ, ngũikara mwena ũrĩkũ? Manga ingĩona wa Ruto. Ngĩona wao wa Ruto ona ko tũriganĩtie nacio na ava. Ngĩũria barabara nĩ kũuma na kũu Nyĩrĩ. Barabara ĩkũuma kwa Ruto. KMTC nĩ wĩndĩ tũraka Kirinyaga rita rĩa mbere gũtirĩ KMTC nĩguo. No yume na vau mũrĩmo ũrĩa no yumĩte kwa Ruto. Nĩkĩo Engineer Mwaura andũ aya manjĩrire tũconge na Kasongo. Na kĩndũ kũmwanjĩrire andũ aitũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Oya, nayo kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩtabanĩtie icera thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta gũthũrima mĩhang'o ĩgiĩ mĩrutĩre ya wĩra. Icera rĩrĩ rĩkinyanĩirio nĩguo gũkũrana kana thibitarĩ ũyũ ũrĩ na macini cia kũigana cia gũtungatĩra arwaru, gwĩkũrĩkana atĩ imwe cia macini itikoretwo ikĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Reke tũthikĩrĩrie cia gĩikaro gĩkĩ.
So today, so far, we have visited the oncology unit, that is the cancer treatment unit, and we have found out that they actually have a deficit of the machines for treating cancer patients, particularly what is called linear accelerator, where the one that they have is not actually working, it needs some repair. They have bunkers, actually can take 4 of these machines, but as of now, none is actually working. So therefore, it's very important that as quickly as possible, and with the budget period, we are starting the budget period, is actually supported that they get these machines. They have money for one machine, which we presume, which they have told us they are going to actually purchase as quickly as possible, so that we have one machine, another one is repaired, but they need at least another 2. So that is what we have found. We've also visited the oxygen unit, and I think there's a major problem of oxygen in this hospital. There is an oxygen unit that was put up, I'm told, cost up to 400 million, but it is not working. And we are surprised that this has not worked at all since it was put in place. And they are using a lot of money, 600 million a month, and if a year to buy oxygen. And this equipment, if it was working, it would actually reduce the cost considerably. As a committee, we are concerned, and we are going to look at why this is not working, yet we are informed it has been paid for. Briefly, what we have found, there are problems starting all the way from the procurement, the supervision, and then the taking over. So it's an equipment that does not produce any oxygen. So that's a major concern we have met. We have also gone to maternity, labor ward, and we have met that they have a serious issue of congestion. They have beds for about between 30 and 40, and they have up to 90 patients that they are having on a daily basis. And this has started from, I think they said, December. And this is because the county of Nairobi health facilities are not working because they are on strike. And therefore, all the deliveries within Nairobi are now coming to Kenyatta. And I think that's something, as a committee, we'll actually call upon the county government to move with speed, resolve that issue of strike, and let these mothers be seen. Because of this congestion, they come late. And when they come here, they overwhelm the system. So mothers and sometimes babies are dying because they have to wait for a long time because other facilities are not working. So that's a major issue that we have met with here. We have also gone to the blood. Ugena kuone ati nao njoria thoko-ini ya Isiara gicigo-ini kia mbere ya Rugongo ni moritie thirikari mahingurire thoko njeru iria yakitwo mwena ucio niguo makorwo makimihuthira. Onjoria aya moigite waki wa thoko ino no arikiriirie na ikoretwo ikarite orogwete kuhuthika riri makoretwo makienderia indo ciao riũa-ini. Mũkirigiti wa onjoria aya Gabriel Jue oigite ni makoretwo magithinika muno riria kuoira kona ni kuhinga mahingaga mawira mao. Ndeto ĩrĩa tũraithĩranĩrio makĩria nĩ mwandĩki witũ Dennis Fudi. Tauni ya Isiara gĩcigo bunge kĩa mbere no thoko ĩno ya kĩrĩu ĩrĩa yakĩtwo nĩ thirikari nene ĩravece na ũthii mũceru gwĩ tauni ĩno na kĩonereria ũthii wa na mbere wa kũgacĩrithia rĩera rĩa biacara nĩ ũkinyĩte kuo. Tabarĩre ĩno rĩu ĩgĩtanywo kũgacĩrithia wonjoria na kũvingũra thoko ya maketha matiganĩte ma arĩmi mwena ũyũ vamwe na kaunti ya Tharaka Nithi ĩrĩa ĩriganĩtie na thoko ya Isiara. Magĩkenagĩra waki wayo matongoretwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Gabriel Njue avũri biacara makorota thoko ĩno nĩ kũmavonokia kuma na rĩu enene rĩrĩa makanagĩra makĩendia indo ciao na wana rĩngĩ nĩ kũmathĩrĩria mathĩna ma kũrũgamia mĩhang'o ya mabiacara rĩrĩa mbura yaura. Nĩ gũkoretwo kwĩna congestion nene mũno gũkũ ya aruti a biacara na nĩ tũrona rĩrĩa thoko ĩno ĩgatuĩka ya kũvingũrwa space nĩ gũkorwo ĩ nene na andũ nĩ makuona nafasi